nĩ ngatho nĩ Kimuri rũcinĩ na ũmũthĩ tũcereire mũtarani ũrĩa ũkoragwo agĩteithĩrĩria arĩa makoragwo makĩruta wĩra ng'endo-inĩ ndaihu makĩria marori marĩa makua mĩrigo kuma kaunti ĩno gũtwara kaunti ĩno ĩngĩ, oro ũndũ ũmwe na airĩtu na atumia arĩa makoragwo makĩendia kĩmwĩrĩ, na acio gũgatuĩka nĩ makoragwo marĩ na ũgwati mũnene wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ HIV, na koguo akoragwo akĩmatara kũrutithania wĩra nao na kũmahe mwerekera wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka nĩguo gwĩthema na arĩa mangĩkorwo manyitĩtwo nĩ HIV magakorwo akĩmateithĩrĩria hamwe na mĩciĩ yao. Njĩtagwo Caroline Njeri Ndung'u na ndutaga wĩra na Highway Community Health Resource Center ĩnyitanĩire na Kenya Long Distance Truck Drivers Union, kũrĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ matereba ma thabarĩ ici ndaihu. Haswa niĩ hakwa ndoraga maũndũ megiĩ health yao na mũno makĩria ũndũ wĩgiĩ HIV and AIDS, nĩ tondũ ndereba nĩ akoragwo exposed kwĩ risk ya kũgĩa HIV mũno makĩria, especially nĩ ũndũ wa wĩra wake. Wĩra wa ndereba nĩ ũma-expose-aga na njĩra nene kũgĩa HIV nĩ ũndũ wa gũkorwo mathaa mao maingĩ makoragwo barabara na matikoragwo na mahinda ma kũinũka. Rĩu exposure ya gũkorwo na multiple sexual partners nĩ ĩtũmaga ndereba akorwo exposed kũgĩa HIV and AIDS, na nĩkĩo nayo union yao ya matereba o hamwe na Highway Community Health Resource Center tugi put together centers along the highway corridor kũrĩa ndereba aragerera. Centers ici nĩ convenient na tondũ way bridges i Mombasa, i Mororongo way bridge, Malaba border na Busia border kũrĩa ndereba arĩrũgama, na harĩ centers ici ndereba ingĩra no ahote gwĩthima HIV status yake, amenye whether nĩ positive or negative. Positive nĩ kuga wĩna HIV, negative nĩ kuga ndũrĩ. In the event that ndereba ndarĩ, they are advised kana makaheo mataro morĩa mangĩikara me negative, na mũno na makaheo condoms nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra o makĩheagwo mataro. Angĩkorwo ndereba nĩ HIV positive, agateithĩrĩrio ũrĩa ekuona ndawa na ona ũrĩa egũthiĩ na mbere na gũciona on his way. Na gweta kũheana condoms oro ũndũ ũmwe hihi na arĩa manyitĩtwo nĩ HIV gũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na ARVs. Ndawa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na indo ici nĩ cionekaga makĩria kana no irĩ na ũritũ wa kuoneka? Ndawa nĩ cionekaga kwĩ thibitarĩ cia thirikari itirĩhagio. Rĩu koguo twathima mũndũ agakorwo e positive, nĩ tũmũtwaraga thibitarĩ ĩrĩa ya thirikari ĩmũkuhĩrĩirie nĩgetha akahota kuoyaga ndawa kũu. Onacio condoms no tũheagwo nĩ thirikari through KEMSA, koguo itiagaga. Na so far mwaka ũyũ nĩ tũheanĩte makĩria ma condoms 50,000, koguo equal. Nĩ thank you mũno Karo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ atĩ nĩguo kinya kana namba ya andũ arĩa maragwatio mũkingo o mũthenya nĩ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 30%, na arĩa kana ikuũ iria ciumanaga na mũkingo igacoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Nĩ kuga amwe ta a Karo arĩa makoretwo na organizations kana ikundi-inĩ cia gũtara arĩa makoragwo na ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩ HIV nĩ atĩ nĩ maciarithĩtie matunda na nĩ ikinya rĩbatiĩ gũtũgĩrio na gũtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tugacokia ngatho kũrĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki na nĩ uma very serious Gĩkunga no twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa tũrakeria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ageni na haha ndagĩtarĩ hena ciũria cigana ona irorio. Akoria hai Kimuri, njĩtagwo Karo, mũthuri wakwa akoragwo e positive na niĩ ndirĩ na twĩna mwana nake. Ndĩroria ndagĩtarĩ kana ona niĩ no nginya handũ ngĩe na HIV? Yes, kĩũria kĩega mũno na nyambe njuge no hakinye handũ ũgĩe. Kĩrĩa twĩkaga na disconjugate couple nĩ atĩ mũndũ ũmwe akoragwo zero positive HIV na arĩa ũngĩ ndakoragwo, na kĩrĩa twĩraga andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe. One, angĩkorwo nĩ wega kũnyua ndawa cia kwĩrigĩrĩria ciĩtagwo PrEP, na wega nĩ atĩ risk yaku ya kũgĩa mũrimũ ũyũ nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno
The other thing nĩ kũrĩ very rarely hagĩaga andũ makoragwo na genetic mutation. Wona magĩa mutation ĩno andũ aya matingĩgĩa mũrimũ ũyũ, na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ chances cia kũrira na mutation ici nĩ very low. Kwoguo the best advice na kwanja test ici ndigwĩciria na nĩ tũcekaga gũkũ because gũkũ either tũcekaga kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ. The best thing nĩ kũmwĩra thiĩ ũnyue ndawa tondũ no ũgĩe mũrimũ ũyũ, na no mũtũrĩ ũyũ ũkĩnyua ndawa cia kũrigĩrĩria na ndũkagĩe na mũrimũ ũyũ long term. Good. Harĩ kĩũria kĩngĩ kĩrorio ha ndagĩtarĩ, what would you do angĩkorwo nĩ wegeria kana wa suspect atĩ mũndũ ũrĩa mũronania kĩmwĩrĩ we nĩ positive? Wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na especially cia thirikari nĩ ikoragwo na ndawa ici. He ndawa citagwo ici tũreta PrEP na preconception drugs ici prophylaxis kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ ndawa icio ũngĩcinyua kuma ndagĩka ĩmwe nginya mathaa 72 kuma rĩrĩa monanire kĩmwĩrĩ nĩ igiragĩrĩria kana mwĩrĩ waku nĩ ũhũraga virus na nĩ ũgiragĩrĩria virus ndĩkaingĩre into your cells kana into your immunity. It's almost gũtirĩ in medicine gũtirĩ kĩndũ 100% but nĩ over 90%, 95%, 99% chance nĩ probability. The probability nĩ igiragĩrĩria very significant, na ndawa icio especially even igĩũka ciokaga harĩ andũ arĩa mekĩtwo sexual abuse kana rape victims nĩ ũndũ tondũ mũtiũĩ victims state ciao. Kĩrĩa ingĩra mũndũ ũngĩ-suspect mũndũ ũrĩa mwĩnake kana mũndũ ũrĩa mũrarĩ nake ena mũrimũ ũyũ, tiga gweterera Monday okorwo mwanania Friday, thiĩ immediately thibitarĩ cia thirikari ũheo ndawa ici wanjie tondũ the earlier the better. Wakĩria mathaa 72 ndawa ici itirutaga wĩra as much, na wagĩa virus ĩno ĩingĩre cells-inĩ ciaku ndawa icio ikoragwo ciĩ useless. He kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ kĩrorio haha nderito ta njũria ndagĩtarĩ kana nĩma ũgĩkorwo you are positive na nĩ wanyua ndawa viral load nĩ kĩbũgũ atĩ ndũngĩgwatia your partner? Ndũngiuga ndũngĩgwatia 100%, no tũgĩugire tũgĩceka mũrimũ ũyũ tũcekaga indo igĩrĩ, CD4 count iria mwĩrĩ waku ici iteithagĩrĩria kũrũa mĩrimũ na viral load. Viral load yanyua ndawa ici tũkĩmeasure kana wĩ successful twendaga ikorwo ciĩ undetectable kana ciĩ thĩ biũ. Chances cia kũgĩa mũrimũ ũyũ wona ciatuĩka undetectable nĩ igĩaga very low. However, tũtingĩrira na low tondũ all you need nĩ very small virus amount cingĩre mwĩrĩ-inĩ ũngĩ na cianjie kũ-replicate ũrĩa tugire haha mbere-inĩ. So tugire angĩkorwo nĩ akorwo positive na nĩ aranyua ndawa, ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka prophylaxis kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ, tiga kũrira na chances tondũ nĩ mũrimũ ũyũ angĩkorwo no ũrigĩrĩrie, it's far much better than gũkorwo ũkĩeterera atĩ ũgĩe virus wanjie treatment. So my advice is nyua ndawa, tiga kũrira atĩ mũndũ mũrimũ wake nĩ undetectable atĩ ndũkũgĩa mũrimũ. Kĩa mũico hihi nĩguo tũcokerie kũrĩ ndereti itũ nĩ atĩ thengio na mwandĩki witũ aratwĩra insight akauga nĩ njega mũno adherence nĩyo ya ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra kũnyua ndawa na gagĩtuĩka atĩ gwagĩkinya handũ gagĩtuĩka HIV negative, ningĩ mũndũ atĩ agatiga kũnyua ndawa, akoria njiguaga HIV no ĩcoke ĩkorwo drastic na ĩkũgere ngero. Nĩma tondũ mũrimũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta compliance. Compliance nĩ kuga mũndũ ũyũ aranyua ndawa, mũndũ ũyũ nĩ aranyua ũrĩa kwagĩrĩire, na mũndũ ũyũ mũrimũ ũyũ immunity yaku nĩ njega, no harĩa harehaga thĩna nĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ ona akĩanjia ndawa ĩno immunity yake nĩ yathukĩtio nĩ mũrimũ ũyũ, nĩ atiga kũnyua ndawa, immunity yaku ti torĩa yarĩ, immunity yaku rĩu already nĩ weekend na nĩ warega kũnyua ndawa, virus ĩno ĩkũ-replicate very fast, na haha nĩho andũ aya mangĩaga gũcunga magĩũka moka marĩ arwaru mũno. Nĩho ũiguaga mũndũ ũkĩrwo atĩ aramenyekire na mũrimũ ũyũ na nĩ ũramũninire. Aca mũrimũ ũyũ kaingĩ ũratũraga kuo. Tugire latent phase ya mũrimũ ũyũ kana harĩa mũrimũ ũyũ ũikaraga ũtarĩ ndariri nĩ kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 10. Mũndũ ndaranyua ndawa kana kĩna mũndũ no akorwo na mũrimũ ũyũ 10 years ndaranyua ndawa or even more angĩkorwo mũndũ ti andũ aya makĩkorwo na maũndũ maingĩ. So you have to be very careful. Okorwo ndũkũ na nĩkĩo especially tũngĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa counselor na community workers tondũ nĩ mageragia kũ-ensure tondũ human being nĩ tũthiaga handũ ũka-relax na andũ aitũ makagĩa na conception atĩ ndawa
nyambe njuge clear haha ndawa cia mũrimũ ũyũ ti kũhonia ihonagia nĩ gũ suppress nĩ kũgũithia igũithagia nĩ management mĩrimũ ĩno ya virus ndihonagwo virus ĩno nĩ gũ suppress to suppressaga gũcokia thĩ na kwoguo to virus ĩno ĩrĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ waga kũnyua ndawa ciaku kĩrĩa gĩgwĩka nĩ kwambatĩra mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere na kũgamirwo hau ndagĩtarĩ njũĩ no tũrĩgĩũka reke njũke kũrĩ we Ronald tondũ mathaa makwa ndĩrakĩrwo no gũthiĩ marathiĩ harĩ ũhoro ũyũ ũraigua atĩ ndawa na njiguire kaũndũ kau ge karitũ mũno atĩ mũndũ nĩ atũmĩra ndawa cia kũrebia kana njohi atĩ mũndũ akarwara kũrĩũka atĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ ndanekwo rehabilitation nĩ atĩ amwĩkaga ena mũrimũ no no aigua thĩinĩ hihi nĩ alcoholic kana nĩ an addict management ya maũndũ macio mwĩkaga atĩ kĩndũ kĩa mbere njuge nĩ mũndũ wothe ũratũmĩra ndawa cia kũrebia rĩ immunity yake ĩkoragwo ĩrĩ hatĩka-inĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere no ko mũndũ ndaonaga mathaa ma kũrĩa eciragia ũhoro wa ndawa kũrĩa arĩruta anyua ndawa icio rĩ obvious cirathiĩ gũkwananga mwĩrĩ wake koguo na mwĩrĩ wake ũrĩa ũraruta wĩra rĩ ti ũrĩa ũbataire gũkorwo ta mũndũ wa kawaida angĩkĩragwo bangi no ringe virus ĩthiĩ kũndũ kũraihu nĩ njiguona nĩ ũmbũkagia andũ no ndirĩ ndona mũndũ ũmbũkĩte akagĩa mathago no igua mũndũ arauga flying makiuga hau no ũrĩa kũrĩ nĩ rĩrĩ ndawa ici rĩ mũndũ ũrĩa ũratũmĩra reke twambe tũririkane kĩndũ kĩa mbere tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ in addiction mũndũ ũcio ndakoragwo oye na thĩna nginya mũrimũ ũcio mwenye tondũ addiction nĩ mũrimũ rĩ mũndũ ũcio ona ũngĩmwĩra na thĩna wa addiction ndoĩ onaga ũramwĩra nĩ wĩna thĩna koguo no ngĩthiĩ ũmwĩre atĩ ena gathĩna kangĩ atĩ let's say nĩ reciraria kana nĩ ũraiguire na thĩna mũndũ na HIV kana ũkone nĩ arathecire na ndawa na cindano ũmwĩre atĩ maybe athiĩ ũmwadvise atĩ athiĩ agathimwo rĩ probability ĩrĩa nene mũno nĩ kũrega koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ mũndũ ũcio kaire kũmũikaria thĩ ũmũiguithie nĩgetha ambe etĩkĩre uge amenye ndĩna thĩna no kamwĩra kwano so wakorwo maybe ena dalili iria cironania maybe ena HIV kana no korwo athi thibitarĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ unajua nini enda pale kwanza wambe ũthimwo hĩndĩ ĩyo nĩ raithi gũthimwo no hĩndĩ ĩno maratũmĩra street-inĩ nĩ hakorwo hena thĩna tondũ nginya kũma access kũrĩa marĩ rĩ it's still a problem tũkwamba gũkĩrĩ hanini na Joseph Gakotha nĩ agũtwĩra nĩ matua marĩkũ maya mũndũ oyaga arĩkia kũmenya nĩ amenya gũkaga atĩa ũkaigua hihi kwĩna mũndũ kuga nĩ akwenda kũgwatia arĩa angĩ ũngĩhinya kũhonoka ũngĩ nake nĩ kwĩruta muoyo harĩ gĩthomo kĩrĩkũ hihi arĩkĩtie gũthoma harĩ mũndũ we ũngĩkorwo wĩ na mũrimũ ũyũ na ndũramenya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka kana ndũrĩ kana ũhoro wa kwĩgita twĩna mũthuri ti Joseph Gakotha nĩ agũkorwo agĩtwĩra twambe tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya